No tuguthi tuthiete wega kau nikuo gwitagwo gucanjamuka. Petans Technical Training Institute PPTI ndirenda gukuhingira na ati arutwo ni matwaragwo field training kuri workshops mikawa sites o hamwe na education tours ukawiyandikithia umuthi campuses ni ciao Kayole opposite Naivas Ruiru hakuhi na main stage ndacoka ndona kuria gwitagwo Kiambu Petans Plaza ukana munene Githurai 45 Wima building Thika Kihenya building Rimuru ni wa Marema building na Nakuru ni Sokoni Plaza macerere Facebook page Petans Technical College no mahurire thimo 0707 490 390 0707 490 390. Mevira radio na mbere na gwakereria thimu-ini yaku download app ya K24 Plus app kuhetukira Apple Store Google Play Store ya thimu yaku. Enena wagacomo ni nguonire mwena mia mutirathenga mitambo-ini na unaweza tatua 33 wina ciringi 40 umuthi ukuhotana 12,000 thutha wa nuthu itha tatua 33 150 account ikira namba cia kwitha cia munyo konyitithane na kameme wikire kuma ciringi 40. Mwalimu Plus app ni app ya gukorwo ati ni urathoma muruto uri urathoma githomo kia CBC kana 844. Download app yo kuhetukira Apple Store Google Play Store ya thimu yaku na ni njui maundu ni magukorwo me smart na smart sana na tutanacokereria na njorua ya kothi John Waithaka wa Jane kana wa Mwangi ni wega gukwira thutha wa nuthu itha ni ukuhotana besha vari na ukuhotana ciringi 12,000 ciringi 12,000 tutingete kanyamu gaitu ga gukunya ngita ni tugethe mugaka no uri woya mundu atoia kanyamu na korotida tani twetherwo kanyamu gaitu ga gukunya ngita we tagethe hau thi ni gatune thutha wa nuthu itha 150 account ikira namba cia kwitha cia munyaka unyitithane na kameme wikire kuma ciringi 40 thutha wa nuthu itha wina ciringi 12,000 na we urenda rugambi rwa thimu yaku rugambi rwega ugutuma ndemwa X ungenda ona rugambi ta rwa karaiku we utume ndemwa X kore 23175 na gutuma ni free nduri kindu raregwo watuma ni ugutumirwo ndumiriri kuma gwa Safaricom ina ndeto njega makiria tuma ndemwa X kore 23175 na riu gwa kameme ciandite wega thaa thita ikahetukia ndagika 14 ndirenda gucokereria na njorua ya kothi menyithio ni fegi ya NCBA. Fegi ya NCBA riu ni marakuhitukiria roni na sekondi 15. Fegi ya NCBA ni maraheana vehicle financing na ura apply uri hariori online. Kuhitukira NCBA vehicle financing no gure ngari ya biashara ta bathi cia cukuru, ngari cia ukui kana ngari ya kukiumbe. Etia roni rwaku umuthi rwa kugura ngari uheo approval na sekondi 15. Woya roni mirihire ni huthitio biu ni fegi ya NCBA. Ku apply roni rwaku digitally igira rurenda-ini ncbagroup.com wetia roni uheo approval na sekondi 15. NCBA, go for it. Biashara yo yaku ndia yambiriirio ro uguo we niwe watumire rugama githe hau ti horo wama ni wina ugi wa kuramata mbeca na kuiga muthithu kuma fegi ya Absa no uhote guthie na mbere na gutheremia biashara yaku uguo niguo ndakwira kuma anja cia urimi uguri wa ngari na macini cia biashara uigithia ogina nenda-ini cia kiriu cio kinyaniria Absa ni marakuhe mweke wa kuhura biashara yaku utekumaka umete kuraihu na riu ni ihinda riaku wezesha biashara na Absa Bank. Ni tuonete we ni uri kio reke tugutwara gikiro kingi tuma ndumiririe na kiugo wezesha kuri 22268 kana waranirie na atongoria ngwataniro ya Absa umuthi. That's Africanacity. That's Absa.
Mũciari nĩ ũramakio nĩ ũrĩa mwana waku arĩkaga revision rĩrĩa mũciĩ, ũkamakio nĩ kũrĩa ũkuona mathomo ma revision ma CBC kana 844. Ndũkamake. Shupavu 291 kuma Safaricom nĩ makũrũmbũiite na revision ya kuma grade 4 o nginya form 4. Hihinya star 291 hash na no ciringi 3 harĩ mũthenya, mwana waku akamũkĩra revision nyingĩ biũ ĩrĩa kũmũteithia kũhĩtũka kĩgeranio. Shupavu 291 hihinya star 291 hash. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Hihi ni uhahukaga weciria ati insurance policy yaku no yage gukuriha ĩngĩharaka na ĩtuĩke bankrupt? Ndũkamake. Policy Holders Compensation Fund nĩ government agency fund ĩrĩa ĩkoragwo ho gũtigĩrĩra atĩ nĩ warĩhwo we policy holder kũngĩtuĩka insurance yaku nĩ yahara na ĩremwo nĩ gũkũrĩha. Gwĩtia mbeca ciaku ũkũbatara download claim form kuma www.pcf.go.ke, ũcoke ũnyitithanie na documents iria irabatarĩkania, ũcoke ũtware ofici-inĩ cia PCF. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.pcf.go.ke kana ũhũre 0794-582-700 kana wandĩke email kũrĩ info@pcf.go.ke. Policy Holders Compensation Fund, thamana ya bima yako. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Kameme Weekender. Sunday no yũkĩte tarĩki 13 mweri ũtũrĩ. Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha wa CFF Kiambu Town rĩrĩa agakorwo akĩhoera maũndũ marĩa mahana ta makuire ta biacara, iheo, ihiko na maũndũ mangĩ maingĩ. Ezekiel 37 kamũhari kainya nginya 5 akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ macio merĩ atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, thikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Mwathani mwene hinya wothe. Nĩ ngũtũma mĩhũmũ ĩtonye thĩinĩ wanyu na nĩ mũgũcoka muoyo. Nĩ ũgoka nĩguo ndungata ya Ngai yarĩrie maũndũ macio makuĩte nĩguo macoke muoyo. Nĩ Sunday no yũkĩte kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-670977. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Cascade Institute of Hospitality, Thika. Nĩngũmuonia wendo wakwa itona verithita nũngai anyonaga ngorekainaina na nĩndamuonaga wananda anyonaga ngorekainaina na nĩndamuonaga wananda. Ici nĩ iracaga mũthondekere matũ macio nĩca one gũcaga igũcagaga. Wali muthenya wa juma nĩndeciririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari. Na mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ andũ acio makoragwo na thĩna mũingĩ nako ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma. Ona muthenya wa kiumia nyina wa Joithi nĩ akinyire oigaga kwenda rũracio
kana ngue mwana oiga ngwenda ruracio mami kana ngue mwana Mayini wito diare kendo tiga na nyina tetaga oigaga kwenda imoire kamwana gaka no kanini oigaga tiga ikairetu gacari gaka no kadogo. Thank you so much. Netokoina goko ni gwa Kameme kayu kamuingi tugithi na mbere na gucanjamuka njorua yako the live on Facebook Kameme FM official fan page. Asante sana. Nie njitagwo Baby Top. Getwo General Gakoge aka Mugaka. Gucanjamuka ni kuga atiriri. Tuwe haha ri. Utire mundu uraririkana maguta ni maroima mbeca cigana. Utire mundu uraririkana biashara kana thitima ehiana ate. Niguo. Ithure tuwe haha gukena. Ona guti mundu ureciria timu yake ni nguthe. Gutire mundu uraigwe na ma stress. Yes. Nigetha riu tukahona kumaria rutha icigi uguo kumuguo gathaia magoka ukahona ngoro uguo ugoka ukahumuka uguo ugacoka uguo KK Kamresh ugathi uguo tata wa Kaimati ma stress uri maririkana riu akoma thaa 9 cia utuku ningi kwihoya iyo niyo Kameme koroma no ucoke nini ungenagia tondu ni uturehagira andu magaturuta ma stress niko no ucokere kau karaiku manini ni wanjura piu na no athondeka muthenya wako netoko ina live ni ngatho atiriri mundu gwitwo wa Jane yes riu wanjira ati Wainaga nginya andu mari ya makorobia riu kwanyu ni uria we wendete kuina we ni woikaine uhoro wa kuina nginya ugitua mahuti ni kwenda gutheriria mami umuthi hande mwire ti makorobia maitu mari na murio asa ni uria ndainaga ni kuina na aria maguraga ingi ni tuiritu ni twamendagia so riria ona customer nyingi ti ati kwagira magirite tondu kwindi ndathi yakwa muthuri ungi ni ibau ngaia make mari mamai gutungu guo kia mai na ndiakwira mundu athi aria augaga makwa Waithaka magirite tati koguo we wanjiri kuina we mwana munini mwana ndakwe ndi mwana munini na riu ri ni wacoka riu akinya Nairobi na waheo kibuku kinene ni yo brother ucio twinire karwimbo gake riu ugwikate na ibuku urenda kwandika rwimbo asa ndambia kurigwo uyo karenda njoke thukuru na maundu macio we ni uhingire macio ni turikire o riria njiguire tuthire approved school macio nani ni njitikirire turikie maundu ringirie ni ona riu na thukuru ndiamikira ithabu na no ngihumburia uguo ndakorire nyimbo nyingi muno andikite nyimbo cia Sami Muraya na karimbo karia ndonire kari kega muno kaine gwatiriri ngari no rona haria ndimigirire mahiga ni kurio ni thigari na tuiritu twa tauni ukigwa na megikaya umenye na maninume na mburi nguru yerirwo ati nditihaga tuhu ni ukigwa riu ni nguina asa jaba gikenda muno no ni akiambagiriwa atiri mundu uyu araina arauga atia kati ngari iri urona haria ndimigirire mahiga ni kurio ni thigari na tuiritu twa tauni undu ucio kiamba ukindukania muno niho ndendire nyimbo ngai ndwambite gucienda ati uguo niho ri waiguire rwimbo ni rwega we rwimbo ni rwega rwina feeling na arafu ri wathie na guku fara uraigua andu maraheana to same story na thiri iria ikoragwo ni ati ni kenyerete gucerera thuria ya gatena tene athuri acio gatena wa matariria oha macerera aria mari celeb kana aria mekaga uguo wekaga kindu kia mbere gikoragwo kiraini ya mbere ni kairitu na borithi mari na mathina macio eni yes kairitu na borithi kana joy nona so ni ndaiguire ndenda rwimbo ruu muno makiria ngigwa rwangenia muno ni ukuruina nguruina ni uraina ku muraina na your brother ini ru ndigukine ndaina nyumba ndeike tondu my brother angiakinyire hana mwarimu watita ru ndari ukari kirathi no ni ndimucokagiria ngatho rwathi witu ngai arokurathima haria hothe ukoragwo etagwo rwathi witu tondu niwe ndimwita rwathi etagwo rwathi witu tondu ni ndimwendete muno
na ungithi YouTube ni ukumukora hau andike rwathi wa Jane yes na inete turubo twega muno na ni twa inspire ni twakori ni ndakorirwo ngitwenda muno ndigicagi ndahenagia turubo tu ni twakwareke nyumbure oigagane twaku tondu ni uratumenya tuothe edi ndigicagi ni ndakurira muno my brother ni kana maguru guo iguru no ndimwendete na ndiri ndaga kumukira uria wothe eriragiri yes onake ni muira koguo riu we ukianjia kuina no riu ri we uraina nyumba riu ni ndiraina nyumba uratigwo we nyumba ndiratigwo nyumba ugucoka riu umanirie na ndiratigwo nyumba na riu ndatigwo nyumba uguo riu andu aria twaragia na nie ndire muceri undu wa mbere na ndire muthii handu so andu aria mari close friend hari ni ciana ciake nyona no riu ri ndingihotire kumathomithia tondu ndekire atia ndurahota kinya kume anko Waithaka hata juu kufanya homework bro homework ndoge mekithia kaireke kwira manga indira ne moru ndungihota na nio riu mabeste na ndio mabesti na mabesti mayakire ongimateithia na mwana gwika umwangi na ndurahota ingiro igwa ne town na umete gicagi maundu macio ndwihotana namo aya mtaani wanyita we wale kolito no reke ngure haria ndahota haria ndona 1 times 1 ndamerani no akigeririe uria wahotire no ndageririe ugucoka riu wanjiririe ko tondu riu uratigwo nyumba na ciana cia rwathia witu ucio brother yakwa rwathi wa Jini ni andwarire he mundu etagwo Salim na Salim Levit he mundu ngiweitaga Salim ahura ndarama akihura ndarama ri akidwara kuria aikaraga tondu ye okaga weekend Nairobi wikide kwao gicagi so nyumba ĩrĩa aikaraga nĩ nderirwo ndĩmĩikare nĩguo gũkoragwo na mũndũ throughout to no akĩrĩhaga ndona weekend yokari no anga hakiri thina gũkora nyumba ĩ njega na kila kĩndũ gĩcau niho ndathirie guthomera ndarama drum set kuhura drum set ngĩthiĩ he mũndũ wĩtagwo Kamwaro ahuragira my brother wetagwo Elija akifundithia na no igwa ndina drum onge nyumba wetagwo Salim ngithie gwe drum onge wetagwo Sami ne tathia kuira style sikumera manyoni na muno ne kuyiro ria mareka atia ndathie nyumba ngageria uguo mareka kwa bahati nzuri ni kwagire mundu wetagwo Kuria wa Njeri muturire-ini wakwa na ndiamenya hari ari ngayaro munathima muno agikorwo ni ari drum set gwake nyumba agicindehera nyumba iriku ino na ndiri giti no gatandatu so ni ndagire na high chance ya gwibundithia drum set ndaciura nginya utuku thaa thita arabu umenye rundi wa kiria ndu ndakigucio uguo kaja nagia thaa thita jokere ndicihure arabu ruri andu aria mandutana mamicirindaga muno tondu banjiraga itari nguo riu mathaa mau witoro ukire ohure nicingiraga makiria kari uyu okira karuta guoka ura ndarama mundu agikoma ndaikoma nacio riu ndokira uguo ura ndarama cie nyumba ngaikarira gati kau ka ndarama ngahura ngageria ngarora thimu-ini nguonetio atia tondu ndarekondaga tondu nani kiongo giakwa ti ati ni kihuthu uguo gia kunyita unasikia nayo kurudia shule sio haba so ujue kichwa bado si vizuri ndireke ngwire ni ndahituka ni kuyira ni riki koguo ugwina riki ya thimu-ini ni urekondete asa riu ndina riki ni kondete riu ga thimu-ini ukinyita ndarama ngenyita ndarama ngwire ni ndanyitire by 2 weeks by the way riu nikio igua ona my brother ni mauga ndi genius makeria ati wamenyire ndarama na wiki igire wow gutiri mundu anakorwo gibunja record iyo ya gumenya ndarama na wiki igire na hakorwo ni hari no oke yes muhure tuhure
ni ndamenyire ndarama na wiki igire ngionio ndarama wiki ya mbere ya keri ya gatatu ikihura ya kana ndari wira mweri wa mbere wake ri wa gatatu ndari mwarimu uri ukuingira bandi iriku ndaingirire bandi ya my brother itagwo Rwathi wa Jeni uyu umira gwake yes we twahurire nake tukihura nake ginya muthenya umwe akihurirwo thimu ni kurendeka drama handu fulani hetagwo Umoja 3 Umoja 3 kana Umoja 2 kana 1 eyo dikiririkana agikuneana ko hetagwo Charina niho ndaneanirwo hau kuneanwo hau agitiga ndeheria wira uria ndirihagwo na bado umenye riu ni ndawa nyimbo nyingi muno to no na ndakinya kindu kia mbere ndaneirwo na irobi na ibuku so hindi ria ndina maiki yakwa ngihura ndarama no ure ayuna haria ngino ndirageria kuina na ngeina riu piu na ngituika main kirabu-ini kiriku ni nyina kundu kuru ngahurirwo ngita ngihuraga ndarama riu ukianjia kuina uguo arafu kuma hau riu ni wamenya ndarama uraina Umoja twacoka twakuruta ku tondu riu twacoka ni ndaigua riu ni rwau atonyo cio no ni Waithaka wa Jeni riu kuma hau ukuhura irabu ingi kana ugucoka guthie atia tene tutigai horo wa tene tondu ni nduire ndi shabiki waku thank you muno thank you muno wele ndiye gukwerethera atia ndatuire kwerete by the way thank you no ero taragia mabatu no wega ni watu message afua no ni wathikagiriria the fun thank you ginyo mothe the fun thank you so much ni ginya my wife togithio uguo ni gucoka hikanie hau handu turugire abotie mugithie handu twaroga riu ikuria kirabu-ini kuria uraina ri Umoja ri ni uhikanitie yasa no kubangaiza ngido tokubangaiza ginya tugithie ajuragia niki uthikiririe muiritu uyu kameme ni njikira kameme ni throughout thank you so much throughout ni kameme ni so inyu mukoretwo my favorite na andu aria ndatuire ndiriririe ona andu aria ite expectaga no ngoro ngikinya wow I never expect thank you in my life ati no ngoro ndikarite haha ati go host nginya ni rablash ukanjika ati gakoria ciuria kanjori that's so good ona mugaka ndi fan yes thank you ndi fan tondu ni umenyete andu aria tureretwo na thina muingi no yes acio me mbere ndioi thina muingi no ti ati ndiekiragirwo nguo iraka ni ndekiragirwo ndioi thina muingi no ti ati ndiathia maguru twathia maguru matheri tutari iratu koguo ni wendete kameme muno thank you so much riu haria ni wanjia kuina ni wahikania ubangaicite kuria ni ndoko guo bagaizite uguo ginya ngiona kairitu kakwa ga kuhiki but tugikara na no muikarite no tuikarite ginya umuthi no ciuria nyingi ni atiri ni kiitauma kameme tajira ndiriri kurathiri atia turamenya Waithaka wa Jeni hakameme ni turamenya nikio tumite riu ri ogwejiria Umoja etagwo riri mukomano itondu riu kuma menya arahura ndithi ni kuhiuhire guku tajira ndiriri Waithaka twathie atia twakumenya nikio wekire kiu twacokire riu tugikuigua na nyimbo ciaku iroka wega uguo ngihura kuria ni ndakoretwo ndi mundu wenete nyimbo cia tene muno na nduigua nyimbo iria ndainaga ndi gwitu mukorofia iguru ndaina ari buruina tene wa tene arata gutiari mbeca oraci ruburu ni andu igana anini muno naigua ruburu ndwendete ni Sinyorita na rwari rwau rwa tene riu the moment ndoka kuhitire ni ndakoretwo njui ni undu wa mbere njuge na ndikuga na uru my brothers hindi ria ndainaga ni ndathia handu
ingiaterire wira ndathia handu na tondu ni moi ndi muini no nginya mari hurira ngita ona majira nyimbo icio inaga ni mboaga handu ici cia tene ngai no tithero na idarora ngona ni mboaga handu tondu na andu maticioi kiona ngatithero we ndabatara gukoma ndote ringi tacho ni bothani but no ndahinyiririo ni kaundu karia gatiriri ni nyendete nyimbo cia tene na seriously not ni nyimbo cia kisasa ndioi ngai ndi rutaga ni gukorwo rutaga kaka nyondo ici thambio na kau ni karanja ka noticio ngoro yaku ndire ici ciaga ici wewe wa no aigua nyondo ici thambio na yako maguta ukarutha no ni ndiugua mahake ma kuria ikanunga irio ruwere ndo kiria nyendete muno ni irio nwendete kuria no tanjira atiriri Waithaka uranjira kana ni rwimbo rwaku ru wacokire ukihura kana ni concert wathire ukihura turakumenya ngwire then ngihura ndarama haria chaninari nirio hokire covid-19 koguo ni just the other day ndauga ti kuraya na ndauga ti kuraya niguo andu matikone ta irathimo cia mundu cikaraga ma no ririo kuhiririe ku give up ma niguo ngai okaga ndio ngai okaga tondu covid ni yoka covid yoka ni ndahinyirirekire muno kundu nginya kuria ndaikaraga nderirwo amba ehere thenge mu brother eherera andu aria mena indo yuga ti uhoro agikehera no muthuri ungi witagwo wari murata wakwa muno wetagwo kuria wanjeri na ni njakite handu yukaundoragire tufuroti turiku toto ngithie ngianja ukirora tufuroti ndi hau kurora tufuroti ni no kirathimo giakwa kiumire ati tondu jogwa joro giakoragwo kameme hindi ni ahingurire nyamu ya Facebook yetagwo bizira ndaiketie application ta mieri itatu mithiru anyita na uria waheire ndetetie ndahetwo ni murata wakwa tondu ni gwetagwo aini aria mareyukiriria nona the upcoming musician maigweke uria mekaga ndaiketie application yakwa na riu ndi application riu ndaikia ni aikarire muno na agikara muno na riria aikarire ndathire wira wa mutura-ini ngianjia kwendia mutura handu hetagwo Tananoka riu kuri uragamirira broti ni o ucio mwene broti ni anjigira buchere ya kwendia nyama ngai na kwendia mutura nona no riu ri ndimwire ni sorry kiweka Rimwe nyama ndiaga kuguru ukaria ukamerea Roke ati no gikue na covid ni okire na ndingekua so ni ndiameria thira thara ukimerea muno hau kinya mutura nyama iria agura ng'ombe mburi ng'ima tuge ta nuthu ikatigara ni ndaria no ne waiga ni sorry no ne ndaiga ni sorry na ndimukenagirira muno kuria wa Njeri that man ni mundu murathime na ngoro iria njega ungenda ku mention andu aria me ngoro njega mena mbia tiatete ni andu ndugatige kuria wa Njeri tiatete ni andu aria maroka ati ni mundu ramwe guteithia thank you uri hau ni ugucoka witwo kuria utumire application tondu ni kuria ndatumite application na ni ikarire ndatumite covid yoko ugu na twikarire kindu ta mieri ta ni kindu itari ndetwo kundu kuriku tondu mathire maki broadcast macoka makimehinga no riu makimehingura muthenya ta mwathani wa mari tondu mahingurire o muthenya ucio omwe ndekire cuyo ati na makihinga
nekehingo bizira nekehingo na thaa ici bizira ikeriganira but he migithire yothe yekitwo mine was the best. Ukiina kuina na hau niho ndonire andu a diaspora andu a diaspora ni mandeithĩtie muno tondu ni maiguire this young akona talent sana na niho the main uria wakenirio muno na watuikire interested kumenya uyu no etagwo Regina Gachuma Williams niho agucĩirie my sister yake etagwo Muthoni Gachuma agicoka akegucia another friend wetagwo ni ariganira ucio Wambui Wambus Wambui Wambus yes Wambui Wambus na andu akwa acio ne matuikire supportive tondu no ndonirwo ni andu angi metagwo Gicinga wa US na andu acio mandeithirie muno andu a diaspora ne ma playire a lot of part na nikyo njugire onakorwo my brother ni a playire part he mundu ria wokire gutheca na kiria ndire ureka riu na kiria ndireka riu he mundu ria okire kuhe dose ya kiria ndabataraga hindi iyo kana ya murimu uria ndari naguo hindi iyo niguo hone niguo nyumiranie yes ndimacokagiria ngatho muno kuma hindi iyo muturiro wakwa no wacenjirie ati na tutiaguo horo wa tene kitu 2020 2020 yeah 2020 ngianjia kuthi migithi ngianjia ndanjirie kwamba gukora andu makithikiriria Waithaka aigari keheri-ini ukaigua nini kamba ngahia mwana igua kuhiukirwo karigwo kana ya riu akihia no ta kuhore kuhorera ukaigua kahorera nini marathikiriri nini ngai kana somebody gacoko ngakora nini ngakora no matiramenya kana nini ni ndahitire ni ngingira TikTok ino ri ndakorire ndina andu almost 4 million matagite tagi yakwa ya Waithaka wow tag ngingira na hindi yo matiwe Waithaka no mahana riu kamutu karahura haria riu kahoreire karahura mzuri wow kuma hindi yo andu makienda na gutiri kindu kiega ta andu menda na ngai enda niguo tondu kiria gitikire guku thi ona matu-ini nietekirite koguo riria andu metikirire guku inama ona iguru ndari mwitikiriku wow na still kindu kingi ngienda andu ma adopt no ukorwo just have a good heart ngoro njega it cost nothing ukorwo na ngoro njega tondu gukorwo na ngoro njega ni gutumite ngoro ndi maisha makwa mabadilikite na ngakorwo ndina muturire ungi different riu no ria ndendagia mutura no ria wendete nginya handu itange expectire no ni ugathie ati Muthoni no anjike interview na riu niwe wi haha ni ndia no umira wohetwo kiremba tondu renda tuine nigetha cokerie mami wanyu ngatho hau ni hega ora kuho kiremba ri ni ndigua ni ndiroho kiremba ya tondu ni ndika mundu karia ko ni ndi mundu ria nginya mai mama I know ni a give it up nani riu onake ni a give it up tondu naigua ndari subua ni ndari thumbure ria afiu so na ewe muciari ni ukiri ni ukoro mundu ucio aguthi na kiremba ndagucoka nakio riu ni ndiohire kiremba kuma tene de class wana ona dig ni nda nduru kiremba ni ndi twina boy egetagwo Kamau kama skotwa ayari mukurino tani na ndamweneirie tuthike kiremba kahwa-ini agetigara ucio no your brother asa your friend ni my friend agetigara in crime ukomune ni crime kiremba giathikwo kimerekana kuma hendo ndari oha kuma hindi onake ri Waithaka ri kari gakobia mukiruta koja ndatura gutwa andu magetaga kima
Ndina gakima mutwe. Ndĩrenda ũhinge tondũ ndĩrenda wĩine na nĩ ndakena mũno nĩ kũigua rũgano rwaku rwakuona tũtira struggle nĩ gũikara rĩu gũkũ maica-inĩ maya nĩmo maica tũrenda. No ndũngĩ ndathoma mwana waku ngĩkona agĩcumbua hena kaũndũ karamwĩta na harĩa mbere hiũhe hena mbũgũ ĩho to mwanake ũyũ nĩ araina nyĩmbo njega mũno. Ta njĩrĩra atĩrĩrĩ Waithaka nĩgetha tũcoke rĩu tũhinge ũkũhinga na kwamba kwarĩria mami wanyu ũcoke ũgeithie macambĩki nĩgetha ũtũhũrĩre gitaa ĩyo no nginya ũrĩhũra ndagĩka 10 ngĩikagia bill. Thengio. Iye ũndũ wa mbere na nĩ njugaga na nĩkĩo na andũ niĩ nĩ njeragĩra my mom mũno by the way. Na rĩrĩa ũgũcera rĩngĩ ũgatwĩra tũgĩgũtware. Nĩma. Yes. Nĩ apurĩte part nene mũno in my life. Mami ti atĩ nĩ mũndũ nĩ akoraga ngĩina ndaci no rĩu anjĩra ti wega kũina ndaci ndijauga nĩ njũru no ti wega kũina nyĩmbo irĩkũ tondũ mũciĩ ũyũ my dad arĩ bishop so mũciĩ ũyũ woĩkaine nĩ wa watungatĩri nĩ wotungatĩri no rĩu niĩ rĩ ti kwenda ũgĩkora nĩcio ũramenya gĩkora nĩcio ciraiga thĩinĩ wakwa no ndahũranire nani nĩ ani supportire mũno my mom na ndĩmũcokagĩria ngatho sana Jane wĩ harĩa ũrĩ kũiga maica marĩa mothe ũkwenda ihinda rĩrĩa Ngai agũkũhe gũkũ thĩ. Amen. Wow. Tũhũrĩra nyĩmbo iria wendete. Na he andũ aingĩ marenda mabundithie kũhũra ndarama ũtukũ matongoretio nĩ Waithaka mwene 022 arauga wĩrĩndĩ ndiendaga acio. No tauma nĩ ũgũtũhe namba cia thimũ mũndũ ũrenda gũgwĩtĩra gig function ahũraga namba ĩrĩkũ Waithaka wa Jane tondũ rĩu twaina tũticoka kwaria. If wĩna any gig ũngĩenda Waithaka wa Jane okay-ine ũkũnyitana gĩbũgũ mũgwanja inya igĩrĩ 0742 2 8 ithatũ inya ithathatũ 0742 28 33 46 0742 28 33 46 ũkorwo ũkĩhe Waithaka wa Jane kĩa kamutu tupige. Thengio. Nyĩmbo iria nyendete hena rwĩmbo rũraumire ira. Yes. Rwĩtagwo kĩũnũhu. Arata nĩ ndacoka tuna mĩaka mĩingĩ ndũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩ kĩũnũhu kĩna andũ. Ngũhorere haha nĩgetha ũrũine. Ma Ngai. Ũkamenyithio nĩ Petals Technical. Rwaroga. Ũngĩruga no wĩna stereo. Visa. Waithaka wa Jane arata nĩ ndacoka thutha mĩaka mĩingĩ ndũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩ kĩũnũhu kĩna andũ ona wĩna ndũngĩka nĩ wetherwo kĩrĩi. Kĩũnũhu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩre hwaĩ-inĩ no Ngai wiki ũĩ kĩrĩa ngare December kĩrĩa ndare mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ manyendagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova gĩkunderia. Rĩrĩa ũrathira mũndũ andũ mũheithie thĩna ũmenyage Jehova tarĩ maitho mecongo waigua kũrĩa nyeki kana mbuka ndineza waigua tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda mũtwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irie thĩna mũkĩhaka atĩ ciana ciakwa irie thĩna manyenjaga atĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ mwathani agĩkunderia. Maina two bros geithĩria Sakika na Ivasa rĩu ndorete ngona ũrĩa ingĩka thũ ciakwa nĩgetha magĩkene no ndĩoire ndĩite kana nyue marathioni nĩgetha magĩkene
Asoka ndatarania ngaririkana andũ akwa kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwaĩ-inĩ ndũkairikiũĩ kĩrĩa ngarĩa December ũi-inĩ Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ ndũkairikiũĩ anyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti anyenjagĩra rĩarie baba Jehova gĩkunderia. Brand new Kionoho remix Waithaka wa Jenny kabisa. Uria ndorete thino andu no magukekie ungiaga ugi muingi magukekie ta muti matige wang'auka thutha-inĩ mathekage makiugaga kamundu kau ithe gatiakuire andwaraga morithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna mũkĩndwara rũmate ciana ciakwa irie thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩreganani anyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti anyenjagĩra rĩarie Jehova gĩkunderia. Aha, tucoke tũingĩre gũkũ kwa wendo tũhinge na karaikũ kabisa gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩno arĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire warĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ire nyugaga njoi miandaratie ethoriganĩre ĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre baby gakomisi makĩria ndagerio riganĩre gakomisi makĩria. Amute danire twarĩkia secondary no hĩndĩ mwarĩ atobu ndokaga kwanyu mũciĩ tondũ mwarĩ na indo arĩ na ariũ a nyũkwa makaruta mũrera arĩ na ariũ a nyũkwa makaruta mũrera ire nyugaga njoi miandaratie ethoriganĩre hĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakomisi makĩria ndagerio riganĩre baby gakomisi makĩria. And my favorite, this is my favorite kuma kwa Waithaka wa Jenny ndinako ira nĩ ũkwenda nĩ ũkwenda nĩ kwenda acha thank you mũgaka weno itona veri vitano Ngai anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda. Warĩ mũthenya wa Juma reke tũrocokere from the top nĩgetha tũrũgame tuoyo live rũrũ nĩ ruo nĩguo mũico nĩngũmuonia wendo wakwa itona veri vitano Ngai anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda. Warĩ mũthenya wa Juma nĩndeciririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jenny.
ina mwingine wa ndwaria matahuthagira kiraiko no nakio ndikiubie na niguthie gukoma nakio ndikiubie na niguthie gukoma ona muthenya wa kiumia ina wa Joyce ni akinyire oigaga ngwenda ruracio kana ngue mwana oigaga ngwenda ruracio mami kana ngue mwana wajeni wito ndari kindu tiga no nyina watetaga oigaga tigai muiritu kamwana gaka no kanini oigaga tigai muiritu kamwana gaka no kanini ina mwingine wa ndwaria matahuthagira kiraiko no nakio ndikiubie na niguthie gukoma nakio ndikiubie na niguthie gukoma nigomwania thina witu oria twaturaga kijiji twaturaga na thina muingi mami na thina wigi mbeca twaturaga na thina muingi mami na thina wigi mbeca ungemwania thina witu oria tuturaga kijiji mwageria muno na kio niguo tuone wira mwageria muno na kio niguo tuone wira ina mwingine wa ndwaria matahuthagira kiraiko no nakio ndikiubie na niguthie gukoma nakio ndikiubie na niguthie gukoma Meme Classifieds.